Daily Kenya Revenue Authority yambĩrĩirie bara gũkorwo ĩkĩmũrĩka mawakiri ĩkiuga atĩ mawakiri mamwe na makambuni mao matikoragwo makĩhithũria mbeca iria mathũkũmaga. Ũũ nĩ kuga atĩ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩũrwo nĩ kĩgĩna kĩnene mũno kĩa mbeca. Kũringana na KRA, makambuni mamwe ma mawakiri nĩ makoragwo makĩnyihia kana makĩnyihanyihia magoti, ona matikoragwo makĩrĩha oro na hanini. Makauga nĩ makoragwo nginya ona makĩhithĩrĩra customers ao, gũkĩrĩkana atĩ kũringana na watho withholding tax ĩkoragwo ĩgĩkinya gĩcunjĩ gĩa 15. Rĩu marakiuga nĩ mekwambĩrĩria gũkorwo makĩrorana nao nĩgetha mamenye kana nĩ mekũhota gũkorwo makĩona mbeca ici ciothe ci hau karatathi-inĩ kau kana karatathi ka mbere no igatambũrũkio wega na njĩra njega. He kambuni ĩtagwo Airbus ĩroire bũrũri wa Kenya yũke ĩthondekere drone gũkũ, nĩguo mawĩra ta 1000 nĩ megũkorwo makĩonekana. Kambuni ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Laikipia.